muthenya busy na kundu guothe nitaguo kurathiaga ona kuria gwitu turari haria Wanyama haria borithi twaina wa mso na murugi murata wakwa na twaina ona MCA witu ni aracokire aroka Mwaniki Mheshimiwa Mwaniki Sonko ni aracokire aroka ni turaruta akagusi turathaithaga mwanake wa Kagusi amurute turama mundu ri ndarakaragira ithe githemba kiriku amwikiritie thiini tungikirakarira baba wanyu nginya ukinye ni kumwikia thiini na hindu tu hau ri riu kurakire kindu thaa kenda cia hwaini riu o kuu thero tondu thero cia haitu ni cia mabati ri no turagua Kagusi kuu thiini thero akiuga aigua tukiaria nake akariria thiini nyatohirie kaigera atirwo puri kajera akirwo puri ndamugithaira mundu atandute ndareke tikara guku aregwa gwite mundu akwite njera nini mutira mugithaira mundu hau toni ndagitari wa magego no muria kwa dentist yes kimuri toni ndagitari wa magego nonsense amuciarire atari magego mau atira atiri guthondeka magego atira kiri magego ni mwenyewe ndamuciarire atari ndimuciarire magego nacokia menya kumathondeka atie kungia nini wewe tukamwira we kira kuthini no hore tondu Kagusi ri Kagusi atuire arehete thina nginya gukua ne kwendia mugunda akaruga ni mwana kwake atiri baba urendia mugunda ndokinya ndeithie mugunda uyu nigetha muhote kuhe gitio tondu mugunda uyu ni tumutumaguo tumamuka hanta mutahe gitio kuwendi na ngunywa ngaunywa mwaka umwe ngunywa mwaka umwe na kaithirĩtie mĩaka igana thĩ ĩno mũtire mũkĩngia mũria ama baba nĩ gũkũnyitithia ndũnyitithie kainjĩra karĩ kugatu nini wewe niyo kũnjohithia tikĩre mĩaka ĩrĩ nyume na thamanji nĩ thamanji nĩ thamanji ya president pardon yes nĩagu barakauga baba nĩ ngũmũikia thĩinĩ na andũ maborithi na mũikia thĩinĩ nĩ Kagusi aroywo arahũrwo thĩinĩ riu ni thero muthenya ri uikoragwo ona utheri ini riu akinya utuku ri kwatuika riu tondu ugatuika ni akurara ri ndangigwo thero cia mava yes riu atwarwo thero iria meini aratonyo thero no thero ni ko na andu angi na no kinya muganio we thero aratonyirio arakorire muici ura wari kumovio wa gwitu eni mundu muraihu piu uga wewe muraihu hatire ucio kora muraihu biyo na ndo amoya macuma yes na ni ari kihara no ru haha gatagati ga kihara ri ni atemetwo na ithanwa kihara gitena ugai no na kihara ni gatagati hena mwatoka munene muno ithanwa atemirwo akihona na hakirika ori atemetwo na haha ikaine uthio mwena wa mwena ri ni ahuritwo ruhiu rwa haha mundu ahuragwo ruhi riu na kira make ugikurukanitio afu kamera njwiri na tondu rero no ndenda kala chakanyoi gakwenja ne maitho matune ini aba Kagusi arorire muthigari kabwati garau ero muikara kunda gicebe gicebe amwira karibu sana ona ndire gandu ya mucii isete andu muno karibu sana Kagusi ara muthigari no ngenjiga thero engi ero muikara kuu yerie kombe Murake njiga na mundu na nginya gikombe kihara ndu ira temetwo akarika mwake njiga na mundu na nginya gikombe kihara mutingehe thero engi gĩcebe no ũramũgucirie ikĩra na gũkũ tondũ niĩ ndĩ ngoma ngĩapandei Kagusi aingĩra rĩ kĩmũrũ kĩamũ atĩrĩrĩ how are you girlfriend Kagusi amwa mimi ni mwanaume ya kujitaka girlfriend ni mũndũrũme gũkũ nĩ ũkire na wĩtĩkio ũrĩa ũretwo reke gũtuke nyokumenya nĩkĩ gĩatũma ngwĩte girlfriend kĩereweka umuthi utuku uratuika wakierenge gũtangatangĩra
Kauzi amo ndete mundume gisebe. Ndete akile ni ido adopta. No wega. Kirigo wega. Otherwise. Kama tere. Kauzi aje kauzi mukondo ara tere. Sokia turakoma mwe. Turakoma mwe. Turaubira mwe. Reka kwere. Kauzi akeheto kwa ugori ure mundu acera gathero ri. Gisebe ara murigana thutha. Amwira. Amwira good. Kauzi aurire thimo. Aurire murio. Aina gathimo kuthini. Aurire murio. Murio. Ana ndio ndakomwita murio. Doctor. Ni thogo Kauzi. Nyere nyama yatha. Niki ndirugire guohithie njera ni arume. No titani. Murio na guthaitha. Ndutago ko na ndikariganiro. Ndatotia. Ndiriri. Ihireke gutukio kuma thaa 3. Ngukonda ngwa. Mira kiugo. Claro. Tenemos tatia. Murio. Ando te tieme. Kiugo. No nda idero. Ngatogoma makigo gitukiaga muno kia rucino umuthi. Kira mathaino ibuku ria Korintho wa mbere. Korintho wa mbere ni 10 muhari wa 13. 1 Corinthians 10 and verses 13. Irauga atiriri. Mutire mwagerio na magerio mangi tiga o maria makoraga andu. Nake Ngai ni mwihokeku ndangitikira mugerio na magerio maria mutangihota gwitiria. No riria mukugerio ri ni ari muonagira njira ya kuria ya kurira niguo muhotage gwitiria magerio macio. Amen.